It is a sad day and sad morning for Wangechi wa Kariuki. Nĩombũrĩte ndeto cia kĩeha mũno, ndeto ciĩna ruo mũno, na akauga ma she is still in shock. Ndaretĩkia ma atĩ ũũ nĩguo gwathiĩ. Wangechi aihũrĩtwo nĩ maithori na kĩeha kĩnene mũno. Has shared the sad and painful news of the death of one of her Fechi family members, na agacoka akaumbũra the cause of her death. Wangechi wa Kariuki ma aihũrĩtwo nĩ ruo rũingĩ mũno, akiuga ma this is such a huge loss kũrĩ ke na her entire Fechi family. Na she took to her social media pages na gũkorwo agĩpen this painful tribute and also sharing the sad news with her entire Fechi family. Akiuga ma nĩ morirwo nĩ mũndũ wa bata mũno. She shared this akiuga, today it's one of the saddest days. It is a sad evening for Fechi family. Sparmall branch, we lost this beautiful soul after a short illness. Wenye wanamjua, they know what I'm saying. The most beautiful, hardworking, humble girl I know. Oi Ngai, kaĩ gũthiaga atĩa mamwathani. Pray for us and the family. Ndĩ mũndũ wĩna kĩeha mũno, so many questions. My soul is bleeding. Lord have mercy. Wangechi wa Kariuki agĩitũrũra kĩeha na maithori make after the sudden death of this girl here, mũirĩtu ũramũrutagĩra wĩra kũrĩa at the Fechi family, na akauga nĩ mũndũ ũrarĩ mwĩrutĩri mũno, mũndũ mwĩnyihia mũno, a very hardworking girl, and even her fans and also her clients have attested to what Wangechi is saying, ati she was one of the most polite people arĩa mararutagĩra wĩra Fechi Organics. Na Wangechi akauga ma nĩ morirwo nĩ mũndũ wa bata mũno, na akauga she died after a short illness, arakorwo akĩhurũka. Na Wangechi ma agatũma condolences yake kũrĩ family yake. It is a painful loss. Na Wangechi ma agakĩhoya her fans and also her entire Fechi family clients makorwo makĩmaririkana mahoya-inĩ, and also the family of this beautiful girl here who are sadly rested, na may she rest in eternal peace. Our deepest condolences. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.